Mwirori thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe na ni twambiriirie kioneki kionetwo ni ingita gitangikinyanira na riu Boston Ridge toka kumiugira uhoro ni mabaruthi yes kugira Boston Ridge uhoro thutha wa gukorwo wambite ko magoro karathie kure mwena wa gicuaini yes ni urakorwo na kahinda kega muno na riu muthenya wa umuthi toka kugira Boston Ridge kwa heri no ti kwa heri ya guthie biu ni kwa heri ya kwendia yes ni tondu broti ni ciothe cirakere kuori ni turahotire kumenderia na maragura na muthenya wa umuthi toka kumera asanteni sana yes Boston Ridge kiari kioneki andu ingi meciragia gitigakinyanira andu ingi ni mariga ko Boston Ridge ni kumate aingi magiciria ni Boston iri kuri US na matiahititie kirari kiheo kia andu a diaspora kiria turerutire kumahe itanjire mwe ya kumakenia ni masapotaga project ciakwa kiuga itwo Boston Ridge nigetha gikorwo gikiheo kiria tukunengera andu a diaspora muthenya wa mwitu yuka gutiriha tuoka kumwira kwina iheo ingi nyingi te icukite no mbere ya tumwirite icio ingi tuoka gutiriha kioneki giki twambiriirie kia Boston Ridge kitengera andu ingi matire mona twanoka kinya utuko guku no muthenya wa mwitu tuoka kwi muthenya nigetha uhote kuona Boston Ridge wega no uhote kwambiriria kumibangira Boston Ridge ino una good Boston Ridge andu aria me thiini wa Boston Ridge yes ni uhoro munene muno ni tondu gatagati kana thiini wa Boston Ridge ina ndagitari ina architect ina mwarimu ina engineers ina andu mithemba yothe kuma thi ngima andu macokanire irio magaikarwo thiini wa estate imwe ucio no wone mbica na njira nene ati andu acio magiko muthenya wa umuthi maingire thiini wa Boston Ridge metana mucemanio mauge tukwenda gwika undu muna ndurabatara guthii wetha architect ndurabatara guthii wetha engineer maundu mothe mari thiini wa Boston Ridge yes so Boston Ridge initially tukimiambiriria gutiari kuirige yes no no ririkane wega riu uguo tukiaria turaria uhoro wa kundu kuirige kirathi kia andu aria me guku we wagurire Boston no korwo ndomenyire niki wagura nyambe kuhuteria ndagika oro imwe tugwire express road ino irakwo kuma Westlands guka Mulolongo kuratwikiria andu mariuka na ndagika 15 ndagika icio 15 gatheti ya muthenya wa Thursday last week ya Standard Nation yoigaga akorwo kuri andu mekugunika na expressway ni andu aria megukorwo guku gitengera na athiriva kundu gitagwo Mavoko riu kiuria kinene ni atiriri ithuĩ twakwiraga uhoro wa content ina haha no riu expressway rokire kuhingura miaramano niki kengege gucoka kirehwo guku ni undu wa expressway iyo gutariria ithuĩ tondu ona tutio express ni gaguna andu guku turehoka na tugatanya ati kwina maundu maingi muno mukugunika na guku aria tumagare Mr. Maina nigetha tukimonie Boston Ridge uri hana yes welcome on board riu tukiambe yes yes nigetha riri wambere ni kwamba Boston haria ikinyite na nigetha woka ndukaie guthii kwa jirani wicirie wathi gwaku ni wathie kwene nigio tumite tukorwo tugika uguo na no njira imwe ya gukorwo tugika kindu gitagwo value addition thiini wa broti citu thutha gukorwo tukimenya ati andu turenderia broti ici ni andu mena ugi muingi muno na ndungiriga broti yene na ino ni hakikisho mwa gukuonia mugunda ni genuine yes tondu ndungiriga na kara cia kambuni mugunda wene ona korwo twakora gitingi giki ona korwo atiriri ungigathi ugura mugunda utari na uma naguo ri utari na uma naguo ti wirige ona kana ukamenya mwene tondu wana wairiga ugikira giki gia keri mwene korwo ti ucio kwendeirie ni agagukorwo ni nyagakwira undu ungi wa mwanya yes ni ati twina title deed cia mugunda uyu na title deed cia andu othe magurite ri cire gugo transfer yes kuri andu mena title ciao moko na arĩa matarĩ nacio cia wabici na we ũrakorwo ũrĩhĩte thutha ũyũ rĩ title deed yaku nayo rĩ ĩrĩ transfer yes tuthiĩ nguonie mwena ũyũ so mundu tari na title yake ni make sure ni akinyia mbeca iria rĩhĩte ikonda rĩhĩte cash kinya ngiri kindu magana matatũ ũgire atĩrĩrĩ barũthi cash ũgire threshold ya gũkorwo transfer title deed yaku na wĩna balance nĩ ngiri magana matatũ koguo nĩ kuga wakinya kima matatũ rĩ ithuĩ nĩ tũkorwo title deed yaku tukambĩrĩria process ya kũmĩka transfer ciakinya kima matatũ tũma ID number ya ID copy tũma PIN number yaku ya KRA na ũtũme
ucoke utume ki kabisa. Kabisa. Uko na masiori. Sasa ya utura sayo tete yaku. Na muthenya wa muthe baruthiri. Komera. Yes. So mo ngo tiga tuna Boston Ridge. Na tutigete broti cigana na draft. Tinyike. Tondu tukiuma guko gwicire tuko turikitio horo ucio. Tukiuma guko Boston Ridge omothe tuko turikitio horo wa broti iria itigarite. Tondu tuoka gutiri ha Boston Ridge completely. No problem. Reke kwera ka uko kwera tiriri. Nyondo ai mundu rakwa aratuiguaga agakorwo ona kahinda gaku gatiriri. Reke nyambe jeterere. Kwiragwo sana ngoja humiza matubu. Yes. Ndio gethweri. Nayo ni thimo ngoja humiza matubu. Wewe uturaga wetagirira ri. Gitekio mothe toka gutiria ki Boston. Kure moigete reke. Reke toka tuone. Yes. Ici ni guthira thira. Irio kirorero kiora ni ambokirio no kuri. Yes. Ndio muthenya wa bye bye. Yes. Boston. Wewe taragurite. We are very sorry akwa muthenya wa tukiba kundu kwa wigoteire plot yaku. No ni tukwera ngai akurathime nae kama undu mega ni tondå na harä angä tå rä thiä rä tå twarana hamwe nawe twana monia taitå yes nä twamakĩona nginya bacon ona bacon rä gwä ciana mamĩona ä haha ũguo yes ĩyo nĩ plot ya number 58 and 59 na mwena ũcio ũngĩ nĩ bara yes na mwena ũcio ũngĩ naguo nĩ barabara yes twagĩthi tũthiĩte ũguo ro wega tũthiĩte ũguo yes cameraman witũ nĩ mwega nĩ arathiĩ wega yes na gwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya very special yes tondũ wa mbere ndakena gũkuona gũkũ barũthi mathaa ta maya yes ake thutha kuma kũrĩa Mombatha tũthiĩ twacoka gũkũ arĩa mũico arĩa mokĩte gũkũ na nduma yes na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wokĩte mũthenya rĩu arĩa moragia twathiaga wokĩte ũtukũ nĩkĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya yes ũmũthĩ nĩ mũthenya ĩno nĩ gate yes haha tũrũgamĩte barũthi haha nĩho tũraugire tũrekĩra gate nĩgetha andũ arĩa mena plot ciĩ mwena ũrĩa na iria ciĩ mwena wa gatainĩ gate yao nĩ weno na haha hena gate rĩ haha nĩho tũraugire haha hena barabara yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kũrĩa kĩanda ũguo na ũkĩra mwena wothe nĩũkuona wothe wĩna rũgiri rũikũrũkĩte ũguo gũcio no tũikũrũkĩte ũguo o kahora ũguo tũkũrĩ ũmũthĩ mũroreri twana mwana ithuĩ tũgĩthiũrũrũka Boston Ridge yes wewe kunia kĩrĩa ũraigithirie na kĩrĩa we tũkĩrĩkĩrĩria Boston nĩũkorwo ũkĩigithia yes na nĩgetha at least we ũtakũrĩte rĩ na we ũreciria kũrĩkĩrĩria rĩ yes tũkuonie mũreka kĩenda tũkuonie na kĩenda yes reke tũcoke mwena ũguo tũkĩonetie mwena ũyũ ũngĩ yes hii plot yakwa harĩ rĩ kana nĩ handũ hega atĩ kana nĩ kũndũ kĩanda yakwa he kũndũ kĩanda-inĩ kana yakwa he kũndũ kĩrĩma igũrũ mũgũnda wothe nĩ mũigananu na mũgũnda wothe gũtirĩ plot tũngiuga atĩ ĩ mbere kana ĩ thutha plot ciothe ciĩ sawa yes na rĩu rĩ cameraman witũ angĩkorwo wega rĩ nĩ ũkũhota kuoya raini ũyũ yothe wothe ũrĩa ĩhana cithiĩte rĩu kĩanda nĩ kũrĩa kĩanda mũno namba igĩrĩ na haha hena barabara barabara ĩrĩa tuga yumĩte kuma rũgongo ĩgathiĩ nginya kĩanda ĩno nĩ bacon rĩu rĩ mũndũ wĩna plot namba igĩrĩ na namba ithatũ tũtirĩ kwene wĩra-inĩ ũguo rĩ actually kuma haha yes yes kuona bacon ĩyo ĩngĩ harĩa ĩrĩ yes good iko hapa rĩu ĩyo nĩ namba ithatũ na namba inya na barabara mwena ũyũ yes ĩno nĩ namba inya na ĩno nĩ namba ithatũ na barabara mwena ũyũ ũngĩ no ngĩrora plot cithiĩte ũguo wothe nĩkĩo
Tuka tukira muthenya nigetha ire baruthi. Yes. Tumuonie kwa muthenya tumuonie kwa. Hano kwa. Kicho ne kiara kwa blue. Yes. Akara kwa iguru. Yo mbona maragi mama land. Yes. Yes, mbona maragi mama land. Okay. Siria mura na munene. Kana guthiruka ri tukurara. So murari gukona kwa geography ya guku ikarite. Na tukugite muthenya umuthi tugitiriha Boston Beach kuri andu matai na andu a gutuma. Yes. Ni marenda kugura. Kuri andu magurite na mationirie andu a gutuma. Riu tukite gukuona ria kuhana uigwe ta woka site visit we mwenyewe. Sure. So uguo niguo Boston Ridge hana tukimetiriha muthenya wa umuthi. Make sure no wahura na mbere ku 0720 203 721. Kana hore yaku 0798008008 uhure tha ici niki nigetha tugitiriha Boston Ridge muthenya wa umuthi uhote kwigwatira ploti ici ni guthia irathira na koguo tukiuga turikie haha ati uko hena kindu uguo we urenda kugura andu ahotete kugura wa kuhura thimu between umuthi na rucio wetare nja wa Boston Ridge no nikana bei tu turacenjia baruthi bei no ira turameneria nayo ya kigana mana ma 7 ukigura cash price kana kidibagana matano ma 50 ukirera na installment wabere deposit ya kimana mere na yo balance of kaida capital dirikana wakinya thura shop ya kimama tutu turambere process ya utransfer didi yako yo kere tu ya ko yo right yes thank you kiri ko de mekidete na idui umuthi tugitiriha Boston Ridge urana wisho number 0798008008 kana 0720 721 beautiful that is thank you so much.